Mwĩroreri wakwa, nĩ ngakĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwagĩrĩirwo nĩ mahinda, ona ngakĩhoka we mwenyewe nĩ ũthire kũhithia kana gũcenjania ciringi na nĩgetha wagĩrĩrwo nĩ wonjoria waku. Igua wĩ karibu mũno thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũgeni wakwa. Ndinoka ndĩ waika, mwĩroreri wakwa, nĩ ndoka na mũnene wa thukuru ĩgwĩtwo Royal College, County College of Technology, na nigetha tukorwo tukinyitanĩra nake thĩinĩ wa mĩtambo ya Gĩkũyũ Television. No nyende mwĩroreri wakwa ũnyitanĩre na niĩ na nĩgetha ũigue marĩa agũkuĩire. Wĩ mwega, madam kuma thukuru wa Royal County College? Ndĩ mwega mũno. Yes. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra ithuĩ Gĩkũyũ Television. Ngakwĩra ũigue wĩ karibu mũno. No nyende ũgeithie mwĩroreri na ũmwĩre marĩtwa maku. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na marĩtwa makwa nĩ Catherine Kamuyu na ndĩ director wa Royal County College of Technology, na tũkoragwo Thika. Na Royal County College of Technology nĩ tũhetwo rũtha rwa gũthomithia ciana nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa TVET. TVET is nĩ matũhete rũtha tondũ nĩ tworirie gũthomithia ciana, tondũ ciana nyingĩ rĩ, nĩ ikoragwo cihingĩrĩirio mĩciĩ-inĩ, na arĩa matenathiĩ university rĩ, tũtioyaga arĩa magwĩte, aca. Tuoyaga arĩa mahĩtũkĩte, tondũ university citũ ciothe itingĩoya ciana ciothe. Tũkaheo rũtha mwena-inĩ wa technical na TVET, ĩrĩa yugaga Technical Vocational Education Training Authority. Nĩ matũhete rũtha nĩgetha tũhote kuoya ciana iria cihingĩrĩirio matikaiguage ta matarĩ part of Kenya, na tũkamahe course iria ikũhota kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na nĩ tũhetwo gwĩka diploma in management, business management, na certificate ya business management na social development na community work, community development and social work, na ICT, which is information technology communication. Icio nĩ tũhetwo tũthomithie, na twĩna kosi nyingĩ mũno, ici short courses, short tũ course tũkuhĩ. Tũtũ twa kahinda kanini. Twa kahinda kanini, twa mĩeri 2, mweri 1, na tũkosi tũu onatuo tũkoragwo twĩ twega mũno, tondũ nĩ tũteithagia ciana. Mũndũ ahota gũkorwo hena kaũndũ arenda gwĩka na nĩ arenda kosi ĩno nĩgetha ahote gwĩka wĩra ũcio arenda kana ũndũ ũcio arenda. Okay. Wow, mwĩroreri wakwa, ndĩrenda ũnyitanĩre nani angi watoroge na nĩgetha tũthiĩ na ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũmenye, ũkorwo ũkĩmenya harĩa ũngĩ base kana ũbase mwana waku. Ti kuga atĩ maũndũ ma mũtũrĩre macenjia nĩ tũtigĩte gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa plan B. Reke ũnyitanĩre nani na tũkorwo tũgĩthiĩ rũgendo thabarĩ ĩmwe, na nĩgetha we mwenyewe rĩ, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ no ũcenjie mũtũrĩre. Maũndũ nĩ merĩ, woe ikinya ũkarora harĩa hena ũigĩrĩrĩki, ũkarora thukuru ĩrĩa ĩngĩkũhe impact makĩria na harĩa ũtangĩte mbeca ciaku. Thukuru nĩ wa Royal County College of Technology kũrĩa mwena wa Thika Makongeni, na ĩkoragwo hau Polisac. Ũngĩthiĩ wakinya kuma town, ũthiĩ ũrorete barabara ya gũthiĩ na Garissa Road, ũgũkora thukuru ya Royal County College ĩ hau mwena waku wa right. Wauma Polisac ũroraga mwena waku wa right nĩ ũkũmĩkora hau, na nĩ thukuru ĩgũkũhe ũteithio ũrĩa wothe we mwenyewe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Hihi Madam Catherine, Royal County College yaumanire nakũ na yaciarirwo atĩa? Haya, Royal County College of Techno. Kwanza kiugo Royal rĩ nĩ ũthamaki. Yeah? Na ona ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai rĩ, ũthamaki nĩguo wĩtagwo royal. Ona gũkũ like the royal family. Rĩu tũrenda tũkĩona rĩtwa rĩu nĩ rĩega nĩgetha twĩte thukuru itũ Royal, kũthĩrĩmana na ũthamaki na ũtongoria. Na nginya marangi maitũ nĩ ma purple. Purple rĩ ĩkagĩrwo nĩ the royalties, the royal andũ a ũthamaki, that is. Ũthamaki ndĩretagwo sambarau. Ĩyo no ngĩthiĩ ta David ekĩrirwo nguo cia purple athurwo. Rĩu ona ithuĩ marangi maitũ nĩ ma purple, na tũrenda o mwana wothe ũhĩtũkĩrĩte wĩra-inĩ thukuru itũ kana aruti a wĩra onayo makagaya igai rĩu rĩa rĩa ũthamaki. Ũthamaki, okay. Ona twĩragwo ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ. Very true. Rĩu rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrenda tũkĩgaya ũthamaki rĩ, ona ciana citũ, mũndũ wothe wagera thukuru itũ rĩ, nĩ mwana witũ. Nĩ ma. Aruti a wĩra othe rĩ, nĩ aitũ. Rĩu tũkagaya kĩ? Ũthamaki ũthamaki ũyũ. Ũcio. Na igai nĩ nĩ tũrona nĩ inene na nĩ andũ nĩ megũteithĩka. Nĩ ma. Tondũ ona ũkĩhoera ũthamaki ũyũ rĩ, nĩ ndũngĩĩtiria ũthamaki wĩ ika. Ndũngĩhota. Rĩu no nginya ũgeta andũ anyu na arĩa othe maragerera harĩa ũrĩ moke magaye ũthamaki Nĩ ũyũ. ma, nĩ ma, nĩguo. Especially mwena-inĩ wa gĩthomo na nginya mũtũrĩre, tondũ rĩrĩa mwana agera haha haitũ rĩ, ona ũndũ ũngĩkorwo hinyĩrĩrĩtie mwana ũyũ, nĩ tũkũmũthiĩ wega, tondũ ona guidance and counseling ĩrĩ o kuo. Tũkamũteithia nĩgetha ahote nginya we erũgamĩrĩre na eteithie. Ta rĩu woria yoimire kũ? Ĩĩ, ndĩrenda kũmenya makinya macio. Ah, nĩ tũrĩ thukuru ĩngĩ ĩtagwo County to County Plant Machineries and Driving School. O mũciari ahũra akĩũrĩria mwana agatũria no macini na driving mwĩkaga, tũgakira tũkamera tũticirĩtie nĩ mwĩkaga mechanics. Tondũ ngari na driving na plant operators nĩ mokaga makaingĩrana na mechanic. Very Tondũ true. nĩ ona ũngĩkorwo na ngari na ndũrĩ na makanika wa gũthondeka, rĩu hena ithenya rĩatigwo. Rĩu maũndũ maya mothe tũkĩona reke tũnyitithanie. Royal County College is a baby, nĩ mwana ũciarĩtwo nĩ County to County Plant Machineries and Driving School. Yes. Ĩ mwĩroreri wakwa, nĩ ndĩrenda we mwenyewe rĩu wĩharĩrie woe karamu gaku na karatathi ona kana diary yaku, tondũ niĩ nyendaga we mwenyewe ũgakorwo wĩ updated. Woe diary yaku nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩka maũndũ maya, nĩ gũkorwo Royal County College Technology ĩna maũndũ maingĩ na nĩ ĩrabĩba we mwenyewe, nĩ ĩrakũbĩba. Ĩrakũbĩba nĩkĩ? Nĩgetha yagĩrĩrie mũtũrĩre waku wa rũciũ. Thikũ ici tũrarora mũtũrĩre wa rũciũ, nĩ tondũ rũciũ rũkoragwo rwĩna Ngai, nawe mwenyewe ũgakorwo we mwenyewe wĩbangĩte na nĩgetha rũciũ rwaku rũkorwo rũkĩagĩrĩra gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ni Madam Catherine, ndingĩenda ũkorwo ũkĩrikĩria deep kĩrĩa ni courses iria ciothe mũkoragwo nacio na ũgatarĩria, na nĩgetha mwĩroreri wakwa akorwo agĩtaũkĩrwo maũndũ merĩ matatũ. Okay, thank you. Ya mbere nĩ diploma in business management. Na business management nĩ nene, nĩ nene mũno, it is wide na ĩna kosi nyingĩ ũgũthoma, nĩ nyingĩ, na nyingĩ rĩ nĩ gũtũma mũndũ ahote we gwĩteithia. To nginya wandĩkwo. Nĩ ma. Thikũ ici ona tũtirathomithia ciana ciandĩkwo. Very true. Tũrathomithia ciana nĩgetha mwana ũcio erũgamĩrĩre akahota gwĩteithia na eteithie. Ona ta rĩu business rĩ, nĩ mũrona hena andũ marathondeka marĩrĩ. Indo ikagũrwo nĩ thirikari. Rĩu ona ithuĩ tũrenda kuoya itemi rĩu nĩgetha ciana iria iragera gwitũ rĩ cihote gwĩteithia. Ona agĩakaga rĩ, nĩ arenda kũmenya wĩra wa biacara ũrĩa wĩkagwo. Kwĩna diploma, kwĩna certificate, then kwĩna ĩno community development and social work. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno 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 makĩria, tondũ ũngĩrora gũkũ mĩtũrĩre-inĩ itũ mwena-inĩ wa nja rĩ, nĩ tũrenda andũ a kũiguithanagia andũ. Nĩ tũrenda ma-DO marĩa marĩ kuo. Wĩra ũcio wa DO ndũrĩ wathira. Ona civũ nĩ mũndũ wa bata. Rĩu tũrenda gwĩkĩrithia kinyi atĩ civũ akũrora ũguo ti atĩ nĩ harsh, no ena ũrũme, nĩ ekũrũgama na akwĩre. Civũ nĩ mũndũ wa hinya na nĩ mũndũ wa bata itũra-inĩ. Ta imagine tũtarĩ na civũ kana sub chief. Rĩu andũ acio nĩ tũrenda onao nĩ maragera moko-inĩ maitũ na tũkamathomithia nĩgetha ona mahote kũrũgamagĩrĩra na kũrĩa mathiĩ kwao. Arabu kwĩna communication. Communication rĩ, nĩ mũrona ciana nyingĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũkerwo ũragio nĩwĩkĩte computer, tondũ computer rĩ rĩu nĩyo ĩrari. Ta rĩu niĩ nĩ ndoĩ kwandĩka, ndarĩ na kamwandĩko gathaka ĩ, no rĩrĩa ndanjĩrĩirie gwĩka computer cioka o ũguo Kenya, the very first rĩu gũtuĩka exposed kũrĩ andũ aya angĩ, tondũ computer niĩ ndekire 1985. Ciokire tene atĩa? Nĩ ciokire tene. Na rĩu niĩ rĩ, kũrĩa kwarĩ rĩ, niĩ ndarutaga provincial headquarters. Rĩu niĩ kũrĩa ndarutaga wĩra rĩ, I got a chance ya gũtuĩka exposed, ngĩanjĩrĩria gũtrain andũ kĩ gũtũmĩra computer. Ndathiĩ rĩu nona rĩu mĩandĩko nĩ ĩrathiĩ Ĩĩ, nĩ yathiĩ ĩthirĩte. Rĩu ona ingĩkwandĩkĩra marũa ona no ũmake ũrio ũyũ nĩ athire gũthoma kwandĩka, tondũ rĩu nĩ ndariganĩirwo. Rĩu rĩ, na computer knowledge nĩ ya bata, tondũ mwana ũyũ nĩ egũka agwĩre nĩ ndĩrenda ka design, agagwĩkĩra. Nĩ ndĩrenda menu, ũkagũthondekera. Agũthondekera. Nĩ ndĩrenda design ya njuĩrĩ. Nĩguo, You know, agũthondekera. weka computer you are exposed Very true. to maũndũ maingĩ mũno. Mũno. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũrathomithia ciana na maingĩ maingĩ maingĩ, ta rĩu nĩguo kwĩna business management, hena maũndũ mangĩ ta counseling. Rĩu rĩu no ici nĩ courses cia kahinda gakuhĩ. Yeah, short courses, that is. Yes, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, no rĩu tondũ twĩ ciĩ mtandao-inĩ witũ rĩ, rĩu mũndũ kũu nĩ ekũmenya. Nĩguo. Yes. Nĩ ndĩrenda wambe ũmere kana ũmatarĩrie direction yaku ya cukuru waku na namba cia thimũ, na nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte maũndũ maya mangĩ. Mwĩroreri, ithuĩ tũkoragwo handũ very open. Twĩ in Kiambu County, sub county ya Thika, handũ hetagwo Makongeni. Makongeni nĩ nene, koguo rĩu no tugire twĩ hakuhĩ na Polysac. Polysac nĩ factory nene mũno, industry nene ĩthondekaga makonia ma nylon. Rĩu umĩte na mwena wa taũni ya Thika rĩ, mwena wa ũrĩo nĩ ũkuona harĩa tũrĩ, tondũ twĩ nja ya kanitha wa ACK St Luke's Church. Rĩu hau ona wĩ hau nĩ ũrona harĩa tũrĩ, tondũ twĩ handũ bara-inĩ along Garissa Road. Umĩte na mwena wa Matu kana Mwingi rĩ, rĩu twĩ mwena wa ũmotho o hau Polysac nĩho kuma. Ona nĩ hakoragwo na bana itũ ya kuonania harĩa tũrĩ. Rĩu hau tũtirĩ handũ hehithĩte. Aca. Twĩ handũ he handũ hega, ona mũndũ ndoraga. Aca. Ona tũmeragĩra kuma Homa Bay, Kisumu, Mombasa, Mandera, Wajir, all over, you know, county to county kana county college nĩ ti limited. Tũtirĩ gacigĩrĩra-inĩ gaitũ. Aca. Nginya andũ international kuma nja nĩ mokaga. Ĩĩ, nĩ mokaga na tũkamathomithia. Rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ tũiguaga tũkenerete atĩ nĩ tũra Ona ithuĩ enyewe rĩ, nĩ tũretangatha kuma nja ya Kenya. Okay. Wow. Yes. Mahe namba ya thimũ. Okay, twĩna namba cia thimũ iria mũngĩtũnyita nacio. Ya mbere nĩ ya Airtel, 0733 75 60 60. Okay. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya Safaricom, nĩ hũthũ mũno, 0799 256 357. Na twĩna twĩ in the website, twĩna website itũ, royaltech.ac.ke. Rĩu ĩyo ũngĩingĩra nĩ ũkũhota kũmenya kwĩna students portal. Ndoiga ũguo ciana nĩ ikũmenya mtandao. Waingĩra students portal nĩ ũkuona harĩa tũrĩ, ona nĩ ũkũ apply na nĩ tũkũnyita application yaku, na nĩ ũkũhota gũtũ join na nĩ ũkũhota gũthoma na ithuĩ. Wow. Yes. Mwĩroreri wakwa, ngwĩraga ndĩ Agi wa Njoroge, nyendaga ngakũrehera andũ professional na nĩgetha magakuonereria njĩra, nĩ gũkorwo we mwenyewe ũngĩthiĩ njĩra wĩ wika nĩ ũgũtukĩrĩrwo. Mũndũ endaga akanyitana na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha wagĩrĩrio nĩ mahinda. Kahinda gaka tũrĩ nĩ digital mũno, mũndũ ndarenda kũmaĩrĩria. Angĩkorwo nĩ waremwo nĩ plan A, cugurĩka na plan B na wone plan B ndĩngĩkũbĩrũ. Ndĩrakwĩra atĩ we mwenyewe wĩthime na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, hihi rĩ, no hote kwagĩrĩria rũciũ rwakwa? Hihi rĩ, no hote gwĩka ũndũ ũngĩhota rũciũ rwa mũtũrĩre wakwa rũcenjie? Nĩkĩo ngũreheire madam mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal County College of Technology na nĩgetha agĩrĩrie rũciũ rwaku. Tiga gũkiraga o ũguo wanyona na mũgeni, we mwenyewe ũgakorwo atĩ nĩ ũranjĩndorera na ũkauga cio nĩ njega. Koragwo onawe mwenyewe ũkĩoya maiyo na nĩgetha kĩ? Nĩgetha wagĩrĩrie mahinda maku naguo rũciũ rwaku rĩ, ũkorwo ũrũmbĩcĩte mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra aikare kũrĩa kwega kana akorwo mũtũrĩre wake ũthiĩte na mbere. Ũgũthiĩ na mbere nĩkĩ? Nĩgetha we mwenyewe wĩyoere ikinya rĩaku wagĩrĩrie mũtũrĩre waku na bamĩrĩ yaku. To nginya ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra. Thikũ ici tũrĩ mũndũ nĩ arebanga na agakorwo we mwenyewe eyandĩkĩte wĩra wake. Tareke tũmenye Royal College rĩ, hihi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makũheaga o enyewe nĩgetha ũkorwo ũkĩbanga mũtũrĩre waku? Madam Catherine, no nyende ũtarĩrie mwĩroreri ũrĩa we mwenyewe rĩ, tondũ mwĩna courses tofauti tofauti rĩ, marĩhi manyu makoragwo mahana atĩa? Marĩhi maitũ nĩ ũguo rĩu tũhetwo thukuru na kũrani thukuru nĩ thirikari, na tũtingĩgĩthiĩ atĩ tondũ nĩ private school twĩkĩre mbeca nyingĩ. Aca, tũrathiĩ o ta technical ya thirikari, tondũ no igua rĩu tũhetwo technical nĩ thirikari. No ona ũngĩkĩra mbeca nyingĩ igũrũ rĩ, ona ndũngĩhota gũtwarana na andũ arĩa angĩ. Tugaga we are very competitive. Na rĩrĩa tũrathomithia ciana ici rĩ, nĩ maroragwo, nĩ mekithagio igeranio nĩ the examining body na nĩ KNEC. KNEC is a very superior rũhonge rwa thirikari rwa kũgeria ciana, nĩgetha mwana ũyũ akamenyekana mwana ũyũ nĩ athomithĩtio wega. Ona arutani moimĩte technical training colleges. Rĩu akũthomithia technical rĩ, mena special training ya technical training nĩgetha nginya mahote gũthomithia ciana ici. Na rĩu nĩwaigua nĩ tũragerio nĩ KNEC. Ana hena ĩngĩ NITA, onayo no tũratwarana nayo. NITA kwanza onayo nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩroraga maũndũ maya ma moko mũno. Ta rĩu nĩ ũgũkora mwana nĩ arenda gwĩka thitima, maĩ, mĩako, carpentry na beauty. Kwanza beauty nĩ nene mũno, nĩ wide, nĩ njarie, ĩ maũndũ maingĩ, to kũhaka ndwara kana gũcanũra njuĩrĩ. Ĩ maũndũ maingĩ mũno. Ona mũngĩũka gũthoma no mũmake mũrie haiya ĩ, maya mothe nĩmo mekagwo, nĩ maingĩ. No namo mwana ũcio oima hau, mwana ũcio rĩu ona mũciari nĩ egũkena, tondũ mwana ũcio nĩ ekũrũnga mũtũrĩre wake, nĩ ekũhota gũikara wega, nĩ egwĩteithia na ateithie andũ angĩ. Nĩ ma. Ona nĩ megũ-create mawĩra onao. Yes. Wow, o rĩu kũringana na ũrĩa Madam Catherine gũkoretwo kũhana thĩinĩ wa bũrũri rĩ, inyuĩ sector yanyu ya gĩthomo ĩ-affectĩtwo atĩa nĩ maũndũ ma economy? Nĩ affectĩtwo tondũ nona rĩu rĩrĩa ritho rĩarĩra, rĩtirĩraga rĩ riki, rĩrĩraga ritho, iniũrũ, kanua, nginya matũ na hakiri ciothe nĩ irarĩra, tondũ ta rĩu waves iria itũkorete cia corona rĩ, nĩ itũ affectĩte mũno, tondũ rĩrĩa mwanjĩrĩria gwĩka ũndũ rĩ, ningĩ mũkerwo twamũhe kahinda kaigana ũna thukuru ihingwo. No ingĩ ona ciana itinakorwo ciĩka kĩgeranio, matinakorwo marĩkia, nginya matinakorwo makiria fees balances, nginya mwana ũkona rĩu rĩ, mwana ũyũ nĩ wa gũkũ, e gũkũ nĩ wa Gĩthumo, nĩ arenda kũinũka. Ndarĩ fair. Rĩu ekũinũka na kĩ na ndangĩ walk? Inyuĩ Nona rĩu mũkũmũ-affordĩra nĩguo fare. ũkona nĩ ũratuĩka involved na maũndũ very personal. Though mwana e gwitũ rĩ, tũmuoyaga ta mwana witũ, na nginyagia nĩ tũmaroraga, ona nginya manjĩtaga mathi, ona mathi nĩ manjĩtaga mathi, nikulete rech, ngamwĩra rech ukileta si itakuwa imeharibikia kwa njia. Akanjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ ngũmĩthondeka nĩgetha ĩkinye. Rĩu he mwanake ũroima Kapsabet, aranjĩrire nĩ ekũndehere nyama choma, ndakĩmwĩra rehe, nĩ tũkũrĩa, tũgũgĩka atĩa? Nĩma. Tondũ rĩu once waingĩra gwitũ rĩ, tũkoragwo twĩ family ĩmwe. No rĩu nayo rĩu ona mwĩ family rĩ, no nĩ economy bado nĩ ĩthũkĩte, na maũndũ maingĩ mũno nĩ mathũkĩte, koguo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ economy. Kwanza sector ya mathukuru rĩ, ĩyo anga nĩyo ĩragwĩrwo mũno nĩ maũndũ, Mũno mũno makĩria. Tondũ hĩndĩ ciothe ũkaigua kũhingwo na gũthio. Hĩndĩ ĩno nĩ ũrona atĩrĩrĩ, nduthi nĩ irakuana, nduthi irakua ũ, ndirĩ ndona nduthi ĩkuĩte nyamũ. Aca. Ikuaga andũ. Nwanyita ĩgũka ĩkue andũ, andũ aya matwarwo kũ? Githĩ matiangĩ wĩra? Rĩu wĩra witũ wa thukuru ndũrarorwo tarĩ wĩra ũyũ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twĩmenyererete, tondũ nĩ tũheagwo he itemi twĩragwo tũnyite rĩa kwĩiga na ciĩtagwo kĩ rĩu, tũrigĩrĩrie COVID. Nwanyita? Measures, yeah. Rĩu no measures icio we have put them, nĩ tũciĩkĩrĩte nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya gwitũ gũtirĩ mwana ũgũkorwo anyitĩtwo, kana mũndũ wa wĩra, kana ona ti COVID. Nĩ COVID ona nĩ ĩrokire oro rĩu. He ndwari nyingĩ ciũkaga, no nĩ tũkoragwo tũgeretie kwĩmenyerera itigatũkore. No rĩu mwena twacoka kwĩ economy rĩ, nĩ tuonaga nĩ tũhinyagĩrĩrio, tondũ ona ta rĩu andũ mawĩra maya mangĩ andũ nĩ mararuta. Ta rĩu wagera Thika taũni, ũgakora andũ marutĩte wĩra ĩ, na thukuru nĩ twĩrirwo tũhinge. Ũkarigwo ithuĩ kaĩ twĩkire atĩa tũhingithirio mathukuru maitũ? Koguo ũndũ ũcio nĩ tũiguaga ũgĩtũhinyĩrĩria, no ningĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda tũikare tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, kana tuepuke maũndũ maingĩ matarĩ mega rĩ, tũgakiuga hatirĩ ũndũ tũngĩka. Na nĩ ndũngĩrũa na thirikari. Ndũngĩrũa na thirikari. Rĩu na thirikari, niĩ personally njĩtĩkĩtie thirikari maũndũ marĩa ĩroiga rĩ, nĩ nĩgetha tũikare wega na mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ mwega, na tũtigakorwo na icanjama cia mĩrimũ na maũndũ mangĩ. Nĩma. Yes. Wow, ndĩrarora ngona haha he mũndũ wanjũria atĩ hihi kĩrĩa kũndũ gũgwĩtwo Royal County College nĩ mũheanaga bursary? Rĩu bursary rĩ, nĩ tũratwarana na thirikari. Tondũ rĩu nĩwamenya bursary ta rĩu ĩ private school rĩ, bursary no yumanire na mwena wa thirikari. Ona mũndũ angĩhota gũthiĩ kwĩ angĩthiĩ aheo bursary nĩ thirikari rĩ, nĩ nĩ mbeca, nĩ cheki ĩkũheo. Ĩ, nĩguo. Tũtirĩ na problem, tondũ ona county to county nĩ maheagwo bursary na nĩ maheagwo check na nĩ mokaga magathoma. Ona sponsors, mũndũ angĩona sponsor rĩ, angĩmũ sponsor oke, nĩ egũka, ĩĩ, na nĩ egũthoma. He mũndũ aroria koria atĩ ta reke atĩ madam akorwo agĩtarĩria hihi intake rĩ yanyu yambagĩrĩria rĩ? Okay, intake rĩ, nĩ it is ongoing, nĩ ĩrathiĩ na mbere as we are talking, tondũ rĩu kũringana na maũndũ marĩa makoretwo kuo rĩ, nĩ marathiĩ maka interfere na programs, ona ti yakwa kana ya nĩ mathukuru maingĩ, program nĩ irathiĩ igatuĩka affected, no tondũ rĩu kwĩna website na students portal na rĩu maũndũ macio meho nĩ marathiĩ na mbere, koguo ona intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Wow, mwĩroreri wakwa, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkwamba gũikĩria ndagĩka nini na nĩ tũgũcokereria twambe tũteng'ere matuka-inĩ maitũ. Nĩ ndingĩenda we mwenyewe ũngĩkorwo wĩna kĩũria, he namba ya Royal County College of Trans Technology ĩrarani hau, no nyende woe namba ĩyo na wahũra nĩ kuoyo thĩinĩ wa obici ya Royal County College of Technology kũrĩa mwena wa Makongeni, Thika. Ndũkamaĩrĩrie, nĩ gũkorwo mĩeke ĩrĩa menayo we nĩwe ũmetereire nĩgetha wone kana ũmenye services ciao. Na nĩ twacokereria, nĩ ngũkorwo tũkĩenda we mwenyewe ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa makoragwo menamo kana marĩhi mao mathiaga atĩa. Ndũgaikare kũraya, nĩ tũgũcokereria o ndagĩka nini. Thank you. He, nĩ watinia. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.